Muingi wa gicigo kia ubunge kia Mbeere ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Embu ndũneyumiria na gĩkĩro kĩnene mũthenya wa kerĩ wa kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua. Mũingĩ ũrauga nĩ ũnogetio nĩ ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ o rĩrĩa Akenya magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri na kũmaritũhĩria mũtũrĩre. Akenya marauga ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Rigathi Gachagua ti ũndũ ũramatanga ihinda-inĩ rĩrĩ, makĩria ya maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria ihinda-inĩ rĩrĩ. Na biacara rĩu ikinyĩte ciumĩte tũrauria mbia nĩkwo ciathiire kũ, waroria mũrĩmi ndena mbia, waroria thibitarĩ ndwena mbia cia thibitarĩ. Rĩu nĩraũkĩte ũmũthĩ nĩ ũndũ wa give my opinion on public participation ya ku impeach Gachagua. It is a game that no ndukoretwo ukithie since the time of independence, ukoretwo ukithie na mbere kwa vice president, deputy president, ukaroria on that historical profile ivanoguo. Aikari a Mbeere ya Mũhuro mahete mũmbunge wao rutha rwa gũikia kura ũrĩa akenda, ĩndĩ akaririkanio athingate wendi wa mũingĩ ũrĩa ũreganĩte na ndereti ĩno na gĩkĩro kĩnene. As we trend kaundu gaka, it trend carefully because the floor is very slippery. Na tukimenyaga atiri mumberegwa gatiri uri ogurite nyukwenyu ne waguo. Oho mũingĩ wa Embu ũroria mũnini wa president Rigathi Gachagua agetĩkĩria gwĩkinyia mbunge-inĩ gwĩtetera we mwene na gũtheria rĩtwa rĩake. Koguo nĩ raithi mũno akorwe maũndũ marĩa mangĩtuĩka approved ti meganu ma kũmũvuta, koguo niĩ no mende na andũ aya monthe twaria vamwe nĩ tuona kwĩna wagĩrĩrĩku wa naibu wa rais athie mbunge ya etetere nigetha vote kwiruta mugira ucio aigiriritwe. Mwathie mbunge from there twa mbunge no gwitwa ni mbunge niketha akande guka gwiteterera angiteterera voneke vena kivoto Gachagua ni sawa na angiteterera voneke ati ni uma Gachagua na mavetia no kuthie thini wa senate kuguti ku Gachagua thaino kwa mbunge maragwenuke no kathie thini wa senate na mbando nayo senate mangi kwa na mavetia make Gachagua no kathie mucie. Mwena-inĩ ũngĩ gavana wa Busia Paul Otuoma nĩ akomithitie utongoria ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki, akiuga mathĩna maingĩ marĩa bũrũri ũragerera nĩ gũkorwo mĩtugo ya atongoria aingĩ nĩ mĩregenyũku. Hii maneno mingi unaona hizi shenanigans is because sometimes the leaders wamekataa kuobey chapter 6 of the constitution, and you know how it was bastardized when it was passed in Bomas. It was the first chapter in our constitution to be downplayed, na hizi shida mingi ambazo tunapata inatokea hapo. Nao amwe a ambunge kuma rũgũrũ rwa bũrũri marauga marenda Kithure Kindiki ahiũkie gĩturwa kĩa mũnini wa president thutha wa Gachagua kũhagũrwo nĩguo gĩturwa kĩa minister wa ũgitĩri gĩthukĩrwo rũgũrũ rwa bũrũri. Na hiyo inamaanisha Professor Kindiki akitoka, inamaanisha hiyo kiti ya ministry internal security hiyo ikuje sasa Western Province. Tunatafuta njia pia tuweze kuwa ndani ya utawala wa sahizi. Hii maneno yanaendelea bunge huko. Waluya don't get involved. That is the war of Mount Kenya. Wakitaka kupatia Kindiki wampatie. Sisi hatuna haja. Ndereti ĩno ya kũhagũra mũnini wa president ĩgatemanio mbunge-inĩ kerĩ ga kiumia gĩũkĩte gũcirĩrĩrwo nĩ ambunge. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.